mundu uri hi niki githuma kini giakwa kiure kini kiuraga thakame ni tondu ni kirwaru na riu gigigakinya hau hakura thakame ri iyo ni stage ya gatatu tondu wa mbere kiambire waigua heho hanini haya wathi ko kinya uguo ukona ta kiraura thakame riu gigacoka riu gigakinya hau ukona gina ni kiibire gikaimba kingi gikaruta gina mahira ni kurwara ni undu wa bacteria ici waga guthambia magego wega kiri oraria niki giki oraria irio oraria ni cistomaga kini kiu githuke kirware na hi tugithia na mbere ri he dawa ingituma ukorwo ukinunga kanua dawa cia gutumira dawa hi uko ni rameria dawa he dawa ingituma kuri dawa ungikorwo ukinywa na dawa icio cikorwo ciena effect yo ya kununga kanua no mundu angihota guthambia magego make uria kuragirire ri uria kwagirire ri maundu ta mau macio ma kununga kanua ri na mirimo ya kanua ri ni tukuko twahurana nayo Muroreri wa Kameme TV ni tugithiete na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV ni turakiaririria ciegie kihera kiria kiumaga thiini wa tunua twitu kihera gitari kiega na hiugeretio gwithamba ugakinya magego na ukona gitirathi na ndagitari ni agituika wa gutariria magego to guthambia ni guthambia uria kwagirire na uikare mutambo-ini tondu tukirikiria ni gukorwo agigituonia uria wagirirwo ni gukorwo ugigithambia magego maku nigetha ugakiaga gukorwo na kihera kiu gikorwo gikiuma thiini wa kanua ririkana kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria mwena wa Twitter ni Kameme TV Kenya na kuona ndumiriri guheni uratwandikira kugerera 21182 na no twike kwa kuria ndagitari kiuria giaku nigetha agikorwo agigitutariria niki gitumaga tuno tutu na iko wina murimu ucio na ni urarigwo hihi ugwika atia ikara mutambo-ini uria kiuria giaku twina ndagitari Ruth Mungai uria uratutariria uhoro wigie kihera gia kanua ndagitari ni kuri maundu tungika ni guthambia ni nambe ma ni ugituonia guthambia wega ni kuri home remedies ingiteithiriria hihi kunina kihera giki riu ri riria twathambia wega muciri nicoka tukauga atiriri thutha wa mieri 6 o thutha wa mieri 6 ni wagirirwo guthi kuona ndagitari wa magego horera thutha wa mieri 6 kuguo ni mwaka maita meri kuma hiwa age igana atia mwana waku aja kugia magego mwaka umwe akinya mwaka umwe ndagitari otu watu imene niguo ni wagirirwo guka ona tariu ri ni guku gwitu njuge developed countries ogithi developing countries ri ukora ciana by the time magego maraingira kanua mwana ucio ni atwarirwo dental check up ni athire guthambio ko mwana ucio arakura akimenyaga mitugo iri agirirwo ni gwika riu woka thibitari ri ni ta ndagitari ri ni ngurora magego maku wa mbere oko hena thina ri nyambe ndi uthondeke wa keri guthambio na machine okay tondu riria wathambia na brush yaku ri he percentage irio utakinyiraga kundu taingiraga ukinyagira handu hanini muno tariu ingionia mwiroreri riri rigego riaku ri ukinyagira kuma haha ngina taha na hau uguo thiini ri percentage iria nene ri ndukinyagira nima riu waga gukinyira hau ri giko kiu ri gikenderea na nikio kiu kirathukia kini na gikanjia kuria magego koguo ucio ni undu andu magirirwo kumenya guthie kwi ndagitari gwiko routine dental check up na maiga magego dental cleaning moke meko general cleaning uria Saturday urutanagia rungu waite ukahura kuri iguru ni wauga wega ta bobo magego moke marutwo bobo riu hau wauga niguo guo makarutwo mageko general cleaning iyo riu uguo yekwo ri bacteria iri kwanjagia gutwika active nigetha iri igego ri ni yamba yehera by the time urakinya mieri ingi 6 ri riu ukorwo magego maku me healthy na gwĩcia hi ndagitari ona tugithia na mbere nikio turona wakura wakigimara ta riu tugona thani rutete magego ona tirimwe ni meri ukona tondu tutie fuatirire maundu maria riu wakinya age wi mwana ari magego makanjia guthumbura na riu ri mundu ina kihera
ungihota gutofautirania kihera gia ni he kiria gia kawaida hihi ni uguo iga ni kuria garlic na ndu ukoro urite na kiria gia permanent kia murimu na wagio ni kuona ndagitari riu ni wone kuga he ni guthukire reke ndengere wa ndagitari Ruth Mugai. Wa mbere ri utari wagikoro tuge we muhiku ya we kide na muthuri kana ciana ciaku ni wega ungigwa ni uraigwa muhera tondu tugire atiriri ni itana wigwa we ni uigwite uria we hakuhi nawe ri ni awigwite riu wayikara na mundu muria ni uraigwa ndina fresh breath to ikare kiurangagia mundu ni agukwira ningi ri hari uria tuga mundu ni ekaga uguo ukahuhira hanini uguo ukaigwa ungikorwo munungo waku ti fresh ni ukuigwa ni kukiri uria wagukira uria gukoraga ukaigwa hari uria nduri very fresh wokira no hari uria wakuigwa ni ukukorwo we persistent no uria wa rucini ri wanyua kindu ri ucio ni uthiaga no uyu wagutwika persistent uraigwa kanua gaku ni karanunga rucini hwaini no gakoretwo gakinunga ri menya hau hari undu tari mwega na riu ni wega ugagiuka kuri ndagitari nigetha ukarorwo muno gutigikorwo gugukorwo he igego rina thina kana he murimu wi kanua uria hihi we otoi ni uriku riu na iyo ni riu advantage ya gwikwo check up kuguo record check up ni uraikara ugikiroragwo ukamenya wina check up ni mandungikona hihi na mutu ndo ni ukuigwikana gabere arafu tugaga atiriri mathina ma magego ri matiukaga no tuko ti murimu ati uguka ukore riu ni waturwo ni igego aca wambagia stage ya mbere oko ni igego ri rikamba rika form ga spot rigacoka stage ya kere riga form ga spot ka black stage ya gatatu rikarika stage ya kana rigatura koguo nona ucio ti undu wa muthenya umwe koguo angiko ni wokite thutha wa mieri 6 ni ni nguona spot iri ya white na ngwire igego riri ni rianjia gucemwo niki ni bacteria na kinitagwo gini giaku ndakirora ni ngukwira haha uria tuthiete ri magego mao maku ni manjia kugia na stains koguo ni kuonania hena bacteria cireka atia ciraruta wira na koguo tugaci attack tene ni tene citanajia guguthukia tondu wakinya hau hagukorwo ni uraturwo ni magego ukuhuthira mbeca nyingi guthondekwo mathaa maingi na ni maundu tungi prevent haya ndagitari na hena mundu roria atiriri njuriria ndagitari kana wena mirimu ingi na ni agweta murimu wa diabetes kana no cungiririe hihi gukorwo dina muruke wa kanua kiu ni kiuria kiega uria gwikaga ri mirimu ingi ri ta riu murimu wa diabetes ri ni utomaga oko ni kini gia mundu gikaimba riu kuimba kuu ri na kurwara kuu ri ni gugucungiriria ki maundu ta mau ma kununga kanua koguo maundu ta mau ni twenda tukamanyita muno ona riria woka kwi ndagitari ri twire ndina diabetes ndina murimu uyu nigetha tukarora dawa iria uratumira muturire uria urakorwo kilive nigetha tukamenya kana uracungiriria ona gugukorwo wina kihera kiurai hii mundu urarigwa atiri ndina kihera na ni ndihota kuona ni nguona ndagitari kihera kiu ni githiraga gigathira kaimana ni githiraga tondu riu riria twaguthambia ri ni tuhe dawa tugukuhe riu ngikorwo ni gikinyite kuga kurwaria fiuri he dawa ngukuhe cia gutreat he dawa ngukuhe ya guthambia ya he dawa ya guthondeka kini ngukuhe na ona he mouthwash nguku advocate uthi utumire koguo riu ri kihera kiu ni giguka githirite no kiage guthira na muthenya wa mbere tondu riria kini gikirwaru ri ni twira mundu ta ni tukumuthambia thutha wa mieri 3 ningi ugoka ingi 3 ngina kini kiu giaku kihone wega gicoke haria kiagirire Muroreri wa Kameme TV tugithiete o wega guku no gwithomithia turagithomithia twithomithia maundu maingi muno megie ugima mwega wa mwiri wa magego maitu na uria tugegio ni guthambia na tuguthambia tu na guthambia uria kwagiri na nguire wikare mutambo-ini tondu ndagitari ni gukorwo agigitutariria uria wagirwo ni guthambia magego maku o rucini na o hwaini na ndagithi na mbere na gukumenyithia ati uria ni turakunegereria mbeca kimanje kagia ciringi 60 na ciringi 100 na ni njira huthu muno makiria
ni guthie kuria thiini wa M-Pesa yaku ugekira 40299393 haria he pay bill na he account name ugekira Jaza ugacoka ugatuma ciringi 100 kwi account iyo na ugacoka ugaikara mutambo-ini ugekira volume yaku ugaikara ukigeragia tuwageria rimwe ukageria ringi na ringi na ringi nigetha tugithie na mbere na gukunengeria mbeca na ndaici renda kunengereria muhotani witagwo Edith Biro namba yake rigi na 248 na tukiri nake mitambo-ini. Edith, uhoro waku? Edith. Hello. Good morning. Morning. Uhoro waku? Akwa ni mwega biũ. Ugokira wega? Njokira wega ĩ. Wi mwena uriku Edith? Ndi mwena wa Thaya kũndũ gwĩtagwo Mũnyange. O Thaya kũndũ gwĩtagwo Mũnyange. Ĩĩ. Kũu wĩkaga atĩa Edith? Gũkũ ndutaga biacara ya nduka ĩ. Ĩĩ nĩyo ndutaga. Nduka ĩ wendagia kĩ? Nyendagio indo cia nduka. Irĩkũ? Nĩ he cirio he mũndũ wendagia indo irĩkũ? Indo mĩtu ũguo, gatukani ũguo. Indo cia kũrĩa. Haya, Edith tatwĩre nĩ ũthakĩte Jaza rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ? Ĩĩ nĩ ngũthakĩte rũcinĩ maita merĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩthaka o kahinda we. Okay. Ta tũtarĩrie hihi wĩkire atĩa ta rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩkire atĩa? Ndũmire 100 kũrĩ 402. 93 ndacoka ndekĩra Jaza ndatũma. Watũma 100 rĩaku rĩmwe. Na rĩu Edith ndirenda gũkũmenyithia atĩ nĩwe wehotanĩra ciringi 60,000 mbeca baribari. Oi, thengio Ngaima. No tuĩke wa gwĩkenera mbeca ciaku na hihi ũgũkĩ atĩ na mbeca icio watuĩka wa kwĩhotanĩra Edith? Mbeca ici rĩ, mũthuri wakwa nĩ agĩire na accident ta wiki ĩmwe thiru. Oi, pole sana. Msapo anakoretwo kũrĩa Thaya thibitarĩ. Ũguo nĩ ikũndeithĩrĩria kũmũteithĩrĩria kũrĩha mbirũ tondũ no mũthĩnĩre ũgũthiaga kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Na nĩ ngwĩrĩte Ngai andirikane. Amen. So nĩ ngũcokeria Ngai wakwa ngatho mũno nĩ ndamenya nĩ anjiguaga. Amen. Nĩ ndetĩkia Ngai ũrĩa hoyaga nĩ wa ma. Amen. Na Jaze kĩrĩ kuona tũgakĩarĩithia mũthuri waku ahone na ihenya. Amen. Haya, no gĩtinde wega Edith. Thank you. Mũroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega ndĩraikũikũno na no tuĩke wa gũkĩhotanĩra na ndagũtarĩria njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria na ndĩrakĩona nĩ tũthiĩte na mbere o wega twĩna Dr. Ruth Mungai ũrĩa wa Smile Changers ũrĩa ũgũthomithagia andũ ũhoro wĩgiĩ kuthambia magego maku maikaire atĩa ni uthiaga kurorwo twerwo check up no nginya ikorwo maita meri mwaka wirigari guthie kwa ndagitari wa magego wahota gukorwo ni uraigwa kahera karauma thini wa kanua gwaku na wekira mask wekunikania na mask thini ukaigwa ni undu utari mwega kugwo ikara mutambo-ini wina kiuria giaku no urie ndagitari nigetha tugithie na mbere gugutariria uhoro wa kihera kiu na ndagitari he mundu uria ni wagweta uhoro wa mouthwash mouthwash ni itathagiriria kunina kihera kondu ni gukorwo na mouthwash ikoragwo ni itaithagiriria hihi nguga mouthwash wahuthira ri ni guteithiriria ni ukuigwa tha icio ni atuika fresh no ndina treat ngwenda mwiroreri anyite hau wega biu tondu riria ndangagwo ri kihera kiu ni ukuigwa ni yathira no toria ungiria chewing gum tondu nigukiria andu mendete ona thwiti indo icio ni ukuigwa ni yathira hau no ndoneka atia ndona treat koguo ri wega ni atia angikorwo wina kihera kiu ri uka ni njira mundu uka tuthondeke ke tuthambie magego maku riu twarikia kumathambia ri riu mouthwash yo ni ngukwira tumira kwa ihinda riri no andu mathiaga makagura ugeciria ni guteithia no ndinginina kaimana ni kunina hau no ndinginina kaimana ngino uturitwo ni ndagitari na kununga kanua ri ni ukoragwo he ciana na andu agima kana hihi no ni andu othe makoragwo na mangikorwo na thina wa kununga inu tari wiki yo irathirire he muciari urahurire njira mwana wakwa ni wa less than 2 years na ni aranunga kanua biu ngimwira uka tukarore kana kanini ona urarigo na hiru taru kana niki kingituma higakorwo ni karanunga kanua wa mbere kana kau kuma gaciarwo matiagathambitie magego kena miaka igana karorete miaka 2 Nikuwa matire mathambia nake njerethere kindu nini hau uguo njuge atiriri mwana ri ndiria magego manjia kuingira kanua ri
igego ena mieri 6 tuge manjagia ringi kuria ngi tugaga standard ni mieri 6 no ni ugukora ngi ni manjia tari wakwa ndonire makianjia mieri ina ukona ni magego ni manjia ukona igego ria mbere riingira kanua ria keri ria gatatu mwana ucio agirwo guthambio magego mau guthambio rucini na hwaini oyaga cotton wool baba yes ekire mai thambia wega magego mau tondu waga kumathambia ri no marigia bacteria ria no marigia infection mwana ucio no aroga ni aranywa iria no arakiria maundu ta mau riu wakora ni maranjia guthuka by the time arakinya mwaka umwe ri magego riu ni manjirie kugia kanua ri ni anjie ku introduce guthambio na brush miaka 2 miaka 3 ri ni athambio ucio ti mwana wa kunengera brush ati ndio thambie magego asa ucio ni mwana wa guthambio aikinya miaka 3 ri miaka 5 ri ni a supervisor muciari ri nu riu guku Nairobi ni twatwikire busy na to Nairobi tari we umire gwaku thaa cigana ona matigukirite riu ri tukakorwo twi very busy ona tutiroraga ciana citu uria cirathambio magego kana uria cirathambia ugakora o mathiaga ndagika imwe ne umire hau ndoi uria guthambia riu ugakora mwana ucio anjia guthukia magego make manjia kugia cavity ena miaka 2 imagine ni undu wa kiha muno makiria ka imagine mwana wa miaka 2 miaka 3 ni tondu undu ucio ni uheaga kiha muno mwana wa miaka 2 no waje ucio ni mwana igana atia miaka 3 ndararia ndarakoma ni undu wa ruo rwa magego na no ruo rwa magego ni runene biu we gutuka urokaga kwa ndagitari thaa 11 na ni wi ndagitari hinguraga thaa 1 ndutige koigwa ndire na meriri ndagitari ni wi ruthu mugai hinguraga thaa 1 no we 5 we hau mundu hau akuri ni 6 nyuma haha njukirire thaa 10 ona ngura ngetho kiingira nyani umnyite riria mbere na hihi o tugithiaga na mbere ndagitari ri na ni wagweta gukinya magego no thini wa kanua gaitu hena part ingi rurimi na ni njoni ugitutariria hihi rurimi rwagite guthambio kwagirire ona ruo ni rutumaga kanua gakorwo gakinunga ngumakie kana ngukenie ndie ni ati rurimi ni ruo rukuaga bacteria iria nyingi thiini wa kanua tari ungithi wike rurimi rwaku uguo uruthambie ukuona hatwika brown tondu rurimi ni rukuaga giko kiingi koguo riria wathambia tu magego na riu go demonstrate uria andu mathambagia tondu mathambagio ihenya maumite ho riria wathambia uguo ugacoka ka guthambia rurimi ona kini giaku kagiaga guthambia koguo ndona kinya magego maku na ndunathambia kanua gaku uria kwagirire tondu kanua ri to magego kanua ni uguo wauga ni magego rurimi na kini ni indo ithatu magego rurimi na kini na ciothe ni ciagirwo na cigu ni guthambio wega haya ni urati hi nigetha ni gutuonia no wagirwo ni guikara ihinda rigana atia ugithambia magego maku na kanua gaku in general ndagika itanyiheire ithatu okay 2 to 3 minutes 2 to 3 minutes no ni ngoragwo na timer ya 3 minutes eno ikora ni timer ala okay yeah so with time na ni ukuona ikiuga ni guthira 3 minutes ona ringi ndigukondikitie guthambia uria kwagirire njire mundu uria urakinya ndagika imwe ri areka atia urenda kuga rucini hena ndagika cia makeup nirate no hara tuika guthambia second aya na ngona hena Rose Peter uroria atiriri hello geithia mugeni ndagitari witu family itu ni tuthiraga magego from my shushu my mom and I fear cause yangu inaisha can this be genetical inheritance tuned in from Sagana ucio ni Rose Peter Maringa hari family cina magego weak regi ugakora ni composition yao ya calcium phosphorus maundu ta mau hihi mundu agiuka riu ni tukurora na tuhote gwika history yo tumenye no riu ri ona kwina magego macio weak ri generation ine yao ri kana genetic yao ri ni nyenda kwira mwiroreri atiriri we as an individual ungimenya kumarora uria magirire ri ndugwikora hau haguthuka tari magego maku ungindehera ri kana mwana tari mwana uria aciaritwo we karibu muno tari mwana uria aciaritwo ku muci ucio ri tondu ni muramenya ri uria muhana ri agikinya mwaka miaka 2 ri ni arehwo thibitari ni ambie guthambio
mwana ucio nionio uria kurora magego make mwana ucio agikinya miaka 5 6 ri magego make matirio sawa agikinya miaka 10 ri matirio sawa kuri handu akonana na mathina mau koguo as much as ne hari undu ucio wa ki family ri ne hari a personal and individual responsibility thini wa magego iguru rigie magego maku acoka kuri atiri my daughter kuri athomagira ni maragunda magego ngwicire magagituika ma brown ni tondu wa mai what do I do ni ngumucenjia thukuru we kana hena toothpaste kana dawa ya magego ingigura akoro agigikinya nigetha agitige kuigu ni mwana na magego magundu self esteem nayo thia rungu rwa metha uria ngwira mwiroreri ucio ati ni atiriri magiga kinya hau mako hakugunda ri ni majirie gatene nigetha wone effect yo na muno ri tari ungiciarirwo kundu kwina issue yo ya mai maume na cumbiri tuwitaga fluoride niguo wonaga magego mau magithuka no maya maroka magathuka mundu e munene ri effect yo ndikoragwo nene na no ihwaite no ithondekwo no ningi ri angiko ni mai maratuma ri makunyua ri no mukigerie kuona uria mangigicenjio okorwo mwana anyuaga mai munyuaga mai maya mauri no mukigure maria me treated nigetha mwana ucio akanyua no riu hau ha cukuru riu ndiki kana ni gwecenjia hihi no wega hihi ni akirehe mwana ucio ta thibitari twamurora ri tuone hathiete haigana atia na mahana atia hihi hau mundu ni akohota ku advice na nitukugwetete heirio itumaga kihera giaku gicenji no gwetirie data spices na garlic hario irio hihi ingenina muruki ucio wa kanua heirio ungiria ukona muruki mwega uria gwa hihi irio ri one ni wega kuria healthy ya tondu andu aingi ri mendete tucefecefe tu irio tu twacama snacks and all that no riu magakorwo ura snack na ndurathambia magego ukare irio icio na ndurathambia magego na nyenda kuga atiriri not only to snacking tu igituma magego maku makorwo na issues tondu ona riria waria gakimari kana kamucere karia starch area ri ni koragwo digested kanua na noguo no irehe no itume magego mau maku mathuke atukana na bacteria ria koguo uria tugaga ni atiriri kiria waria ri make sure magego maku ni mathera no ningi ri ni gukire indo njega cingigiteithia tari ukigwa hala kigwa ungiria ri ni uiguaga ni giatheria magego na tani mwenyewe ni nyendete kigwa ona riria ndirathie na njira uguo ni itha gwika kigwa kana kapu indo icio hande ni wari uguo ri ni cikoragwo cigikate cigithambia magego kana carrot kindu urari uguo gigakorwo gigikate gigithambia magego handu hakugurira mwana waku thwiti ri kana nyamu icio tuguragira ciana na tugacita kababari make sure ni uramugurira kindu healthy mugurire kapu apo iyo ri ni njega ni healthy na ni ateithia mwiri wake kana kigwa ni healthy na ni ateithia mwiri wake indo ta kindu ta inanathi indo ta mint kana ona matunda ni matunda every type of matunda ni ciguteithia alright mureri tuthiete na mbere na kunyitania na Dr. Ruth Mungai uragitwariria ohoro wa kehera kiria kiumaga thiini wa kanua gaitu na turakwira aikorwo wi hau ndona ciuria ciaku kuria mwena wa Facebook na ririkana no waranirie nake eguku thiini wa studio ni undu waku we kiumbe uguo ririkana no utuhurire thimu namba ya thimu ni ragerera hau thi wa gicicio giaku koguo araniria na ithui uria ndagitari kiuria nigetha akorwo agigutaria na ikorwo ni kuria mwena wa Facebook wi hau he thiini wa Facebook page itu hena button yandikitwo share ugathie hau ugashare nigetha tugagikorwo tukinyitanira nawe na andu aingi muno makiria na ririkana turakunegereria mbeca kimanje kagia ciringi 100 ka na ni ndakorwo nginegeria mundu ciringi 60 na nigetha wihotanire uguthie kuria mwena wa M-Pesa
waingira mpesa yaku ugathie hare he paybill ugekira 4029393 wekira 40293 ugetio account name ugekira jaza na ugacoka wetio besha ugatuma ciringi 100 tu geria rimwe geria keri geria gatatu wahota gukorwo ukihotanira ciringi ciaku 100 na ndwaikare haraihu na thimu yaku nigetha twakorwo tugikuhura tukenegeria kimanjaka giaku ugaikara wi mundu mukenu woete thimu wamukire kimanjaka giaku kia besha na turiho gakuririkania ati tuturagio ni tha cia Ngai ona gukoma na gukira na ugima wa mwiri ni tha ciake hihi no wende arata kana aria marakuhurira thimu macanjamurwo ni rwimbo tiganitha rwa Wakabura Joseph oya thimu yaku uhihinye *811*502# *811*502# na ririkana rĩngĩ nĩ *811*502# na no wigire rwimbo rwitasikiza tune yaku mundu agikuhurira thimu ri akaigwa rwimbo ruru rwa Wakabura Joseph rugikirira thini wa thimu yaku reke tuigue rwimbo ruru mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie ni tha ndaiguireirwo tiga ni tha ingirio kiara-ini onawe ni tha uiguireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811*502# o ringi oya thimu yaku uhihinye *811*502# rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waiguire waliraya weru ndigite mwene niundu wa thacia mumiobi mwiroreri ungikienda thimu yaku iriragia guo oya thimu yaku na wike uguo twagigutariria na tuthiete na mbere o wega twina Dr. Ruth Mwangiro atutwariria uhoro wa magego na kanua gaitu kununga na niki kiratuma hihi kanua gakorwo gakenunga na ririkana turakwira ati no waranirie nake kugerera thimu citu goko studio na no hure thimu ira kuhura hau thi wa gicicio giaku koguo oya namba iyo tuhurire nigetha ukorwo ukiaraniria na ndagitari na agikorwo agigutariria hihi we ureyuria kanua gakwa kanungaga niki nigetha ukorwo ugigiteithika ndagitari tuthiete na mbere ngona he mundu uroria atiriri I am a chain smoker na kanua gakwa ni gagithiaga gakanunga no nginya ndige mutugo uyu wa gukigucia thigara kana hena ndawa ikiriho hihi cia kunida kihera okay agigitiga ri hihi no beneficiary kuri health yake no riu ri ni wega agoka uria ukitugire agathambio magego thutha wa mieri 6 list iyo ni guteithia tugacoka tukakimwa device dawa iria gutumira ni gugiteithia magakorogwo me healthy na magaikaraga me fresh haya hihi nuwaga ru mundu ni oka ni ndakuona wita ndagitari kuringana na hi odisa kuringana kihera giakwa gukuona hinda rigana atia nigetha kihera iki korwo gigithira riu ni ravari tariu mundu ri ni oka ena infection yo ya kini kiu ri ni kirwaru tondu ni kirwaru ri ni tugugetreat ucoke uke review regi kurigana uria kihana tugukwira uka review thutha wa mweri umwe uka review thutha wa mieri 3 akikorwo ni severe iyo ni tugukwira reke nguone thutha wa mweri umwe tucenjie dawa tuhuthire riu ni different cases na ciguturitwo differently kuringana na uria hana oko tari uri ni thina wa magego ri wina cavity ri oko tire thiu muno ri tukurika feeling oko ni rithiru muno ri tukurika treatment ri ikagwo root canal na ngiko ni rigithirite rigathira biu ri riu riendaga rikarutwo no thu tutiendaga kwira andu muno horo wa kuruta magego to ni guthukia tugaga extraction is destruction ho twendaga tukamathondeka na ngamenyithio ati tukiri na mwiroreri uranda kwaraniria na ithu na thimu na ni tuko tukiaraniria nake nigetha agitwira hihi kiri mwena uriku na aya ni kiuria giake nigetha ndagitari etuke wa kumucokeria twina mwirori gwikura mwena wa chuka ndikikana eho tayari thimu-ini nigetha tukorwo tukiaraniria nake na hello
Hello. Uhoro waku Chege? Wakwa ti mũndũ no Ngai ũkũ studio. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Nĩ Chege kuma studio. Kuma Chuka. Ngwenda kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Hello? Nĩ kũigua Chege, thiĩ na mbere. Nĩ ndĩ mũrata wakwa akoragwo nĩ mwerũ. Na iromo ciake nonaga nĩ cionũkĩte, iromo ciake nĩ cionũkaga mũno. Rĩu ngwenda kũria mũrimũ ũcio ngũkorwo nĩ ũrĩkũ na ũngĩninwo atĩa. Okay. Nĩ ngatho mũno Chege, ikara mĩtambo-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria gĩaku. Thengiũ mũno. Ngamenyithio hena mũndũ ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa Mombasa. Hello. Halo, ũhoro wanyu na hamwe na ndagĩtarĩ. Tũtirĩ na ũhoro waku. Nĩ wa Sami kuma Mombasa. Wa Sami. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ atũthomithia wega mũno, no ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndĩ kahĩĩ ka mĩaka 8. Na kana kau he kanungaga kanua mũno. Ndathiĩ thibitarĩ ngerwo thĩna wĩnda. Mana makanyandĩkĩra maũndũ ũcio. Rĩu nginya ndĩ mũrige nĩ njĩke atĩa. Nĩ magego nĩ ndaĩ hau ndirerewa. Haya, Wasami ikare mũtambo-inĩ. Na ndagĩtarĩ yeye tuka wa kwaranĩria nawe. Hello, horo waku? Mwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jackson Ekale. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Naivasha? Ndĩ mwena wa Naivasha town. Niĩ ndĩ na igego. Rĩkaunĩka. Igego nĩ rĩaunĩka? Ndĩraunĩka, ndaikaikara rĩkamwa pieces. Koguo ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ agũtuĩke wa gũtarĩria ũgwĩka atĩa nĩ igego rĩu. Haya, nĩ ngatho mũno Jackson. Ikara mĩtambo-inĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Ndagĩtarĩ, thĩna wa magego nĩ ũroneka nĩ mũingĩ. Na ukwenda kuya ciũria icio na tũkwanjĩrĩria na hihi ngũcokia ũguo moria. Nĩke thĩna wa magego nĩ mũingĩ tondũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩaga. Nĩma. So long as nĩ wĩ thĩno na nĩ ũra live nĩ ũkũrĩa na warĩa, koguo wĩ at risk ya magego maku gũkorwo magĩthũka. Haya, wa mbere nĩ ũcio ugire nĩ Chege Chuka augire atĩ ena mũrata na kini gĩ cracked. Ti kini gums. Iromo. Iromo icio rĩ ciĩ cracked nĩ ũndũ wa dehydration. Onawe ũngĩkorwo wa kwaga kũnyua maĩ. Onawe ũngĩaga kũnyua maĩ rĩ, iromo ciaku nĩkĩ ciĩkaga? Nĩ kũma ciũmaga. So cioma rĩ cigakaraka. Rĩu ũrĩa gwĩkaga rĩ, mũndũ ũcio nĩ akwenda anyue maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no ĩngĩthiĩ mũno rĩ nĩ harĩ gatawa tũngĩmũhe ga kũhaka nĩgetha cigĩcoke ũrĩa ciagĩrĩire. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, ũcio wĩ Mombasa auga ũhoro wa mwana wake wa mĩaka 8. Mwana ũcio rĩ nĩma mũndũ angĩkorwo ũngĩũka tũthondeke kanua tuone nĩ kagĩra na no ũranunga, rĩu thĩna ũcio nĩ ũrĩa ngũgwetete wana kũu thĩiniĩ. Rĩu ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka mam, nĩ ũtware mwana ũcio he ndagĩtarĩ nĩgetha athondekwo thĩna ũcio wĩ kũu wa nda. Ndagĩtarĩ ũtarĩ wa magego. Rĩu ndagĩtarĩ physician nĩgetha athondekwo thĩna ũcio wa nda. He ndawa iria kũheo, ningĩ no akĩhũrwo mbica, no arorwo, tondũ ũngĩona kanua nĩ gathondekwo na mũrimũ ũcio no aranunga na no aranunga kanua, rĩu ũndũ ũcio arauma na kũu thĩiniĩ. Rĩu wa gatatũ nĩ ũcio wa Naivasha arauga igego rĩake nĩ riunĩku, orio ũrĩa angĩka. Rĩu igego rĩngĩkorwo rĩ riunĩku rĩ nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũringana nĩ kũrĩ rĩrĩa riunĩkĩte ũndũ rĩtingĩhota gwĩkwo riunĩkĩte gũcokio ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo riunĩkĩte hanini nĩ rĩihũragio. Angĩkorwo nĩ riunĩkĩte ũndũ rĩhutĩtie nerve rĩkagwo root canal, rĩgacoka rĩgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo crown nĩgetha rĩgakorwo rĩ strong. Rĩu mũndũ ta ũcio hihi no tuonire nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũkũmũteithia. Na nĩ wagweta ũhoro wa mĩrimũ ya nda, twambe tũikarange hau hanini. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ hihi ĩyo ya nda ĩtũmaga kĩhera kiume na nda gĩũke, tondũ rĩu na kau nĩ kana kanini na nĩ karatuĩka rĩu magego nĩ mathambĩtio me sawa, no thĩna ũraumana hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ya nda? Tĩrĩ maũndũ ta infection rĩ, no infection ĩno ya kanua rĩ no ĩthiaga na no ĩthiĩ nginya na kũu
thĩinĩ harĩ track ĩno tũtũmĩraga kũmeria irio onayo ĩngĩkorwo infected rĩ nĩ ũgũkora mũndũ ena kĩhera ta kĩu na rĩu nda yenyewe no njage kũmenya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ thĩinĩ wa nda ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrehe mĩnungo ta ĩyo no ũngĩkorwo wĩna issues thĩinĩ wa nda nĩ ũgũkorwo ũgĩkorwo na ũndũ ũcio ũrauma na kũu thĩinĩ no goka ũkauma mũnungo ũcio wĩ kanua wega rĩ ũndũ ta ũcio rĩ no kuona ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũhota rĩu gũkwĩra thĩna ũcio exactly nĩ ũrĩkũ ũcio wĩ nda haya Monica wa Mũyokega ndĩna igego rĩrenyũkire na rĩtirandĩa no rĩthingwo kana yes rĩu rĩtaratura rĩ stage nĩũraririkana njugire stage inya he stage ya mbere na stage ya kerĩ rĩu stage ĩno ya kerĩ rĩ nĩrĩo gũkora nĩ araona irima angĩkorwo nĩ akinyĩte ha kũrĩona irima rĩu rĩ stage ya kerĩ kana gatatũ rĩu nĩrĩagĩrĩirwo rĩihũrio tondũ ũrĩa thĩ stage ĩyo ĩngĩ ya kana nĩ gũtura rĩgũtura koguo na ndagĩtarĩ hinge kũnyita wega ndona torauga rĩrĩa wa note kana wona thĩna o kanini kana nĩ kũigua karuo kana nĩ wona thakame kana nĩ waigua kaũndũ kanua-inĩ gaku kana nĩ wona spot igego rĩaku rĩanjia gũform spot ya black rĩu rĩ stage ya kerĩ ya kũrĩka koguo mũndũ ahanyũke kwĩ ndagĩtarĩ na ugire tũkoragwo na check up thutha wa mĩeri 6 okay no nĩ tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa tũragĩtũtarĩria ũhoro wa kũnunga kanua kana hihi nĩkĩ gĩtũmaga tũnua twitũ tũgagĩkorwo tũkĩnunga kana tũkaruta kĩhera gĩtarĩ kĩega wahota gũkorwo hihi nĩ ũragĩthambia na ũgathambia no ndagĩtarĩ augire to gũthambia nĩ harĩ ũrĩa hihi kanua gagĩthambia na ikereka rĩ hihi ndagĩtarĩ no tuonie ũrĩa tũngĩthambia magego maitũ thank you coke haha kidogo na rĩu rĩ nĩ ndawa ya magego tũhũthagĩra ndawa no he indo ingĩ cia kĩmerera ũngĩhũthĩra gũthambia magego maku nĩ ta rĩu andũ a tene rĩ matiakinyaga na mĩkinye ya mĩtĩ nĩma nĩwona magĩthũka magego mũndũ akũraga na magego make thathitu no rĩu rĩ thikũ ici rĩ tondũ rĩu nĩ ũkiumire na wathiĩ wĩra rĩu ũkaga koguo mũndũ angĩtũmĩra na mĩtĩ ĩyo na kĩrĩ wega no gũthambia na gũthambia rĩrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa kwagĩrĩire cumbĩ nĩ ũthambagia magego nĩ ũthambagia makara na makara njigua nĩ mathambagia professionally ke twaria ũhoro wa ndawa cia magego rĩu rĩ gaka nĩko kanua karĩa ngũtũmĩra no ririkana ndikwenda tũriganĩrwo hau tugire gũthambia twagĩrĩirwo gũthambia kĩ matanyihĩire maita merĩ mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ rũcinĩ wanyua cai na hwaĩ-inĩ warĩa ũtanakoma na andũ nĩ mariganagĩrwo unogire woka wegũithia gĩtĩ-inĩ wariganĩrwo wakoma bacteria nacio cikaruta wĩra koguo rĩ ũkaga gũkorwo ũkaga gũthambia na ũgekora rĩu magego nĩ marathũka wa kerĩ ndagĩka wagĩrĩirwo gũtũmĩra ndagĩka 2-3 cikĩnyihĩra ndagĩka 2 kana 3 kana nyingĩ gũkĩra hau ũngĩhota gũikara hau kumuthe ũngĩoya ithaa rĩ no hega haya ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgweta rĩ nĩ ũhoro wa ndawa cia magego nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ harĩ ndawa cia ciana na harĩ ndawa cia andũ agima ndeke mũtigakorwo mwana wa mĩaka 2 rĩ aratũmĩra ndawa ya andũ agima tondũ rĩu ndawa cia mĩaka 0 to 2 nĩ different na mwaka 2 to 5 kana 3 to 5 5 to 8 8 to mĩaka 10 na kĩndũ that way rĩu ũngĩthiĩ stores cinĩ citũ rĩ supermarket rĩ nĩ ũgũkora ndawa icio ciĩna ages icio koguo mũciari wagĩrĩirwo okorwo nĩ mwana mũnini gũra ndawa ĩrĩa yagĩrĩirwo tondũ ĩna kiwango kĩrĩa gĩthimĩtwo gĩa magego tu mĩkinye onayo nĩ kũrĩ ya ciana nĩ kũrĩ ya ciana na rĩu rĩ nĩ ithuĩ ta foundation rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa campaign ĩno ya gũthomithia andũ ũhoro wa magego rĩ rĩu nĩ tũrahota kũrehe product icio ta rĩu onokorwo nĩ ndawa ta rĩu ndawa ya 0 to 2 ndũngĩmĩona mũno na stores-inĩ no twĩnayo mũndũ angĩtwarĩria tũkũmahe contact mũndũ no ahote gũtũkinyĩra na tũmũkothe also mekinye rĩ nĩ kũrĩ mekinye more advantaged ĩno ĩtagwo electric toothbrush tondũ rĩu mũkinye ũrĩa wa normal rĩ ũrĩa no nginya ũhote gũthambia ũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu okorwo nĩ gũthambia rĩu nĩ wagĩkĩra ndawa yaku na ndawa rĩ harĩ ũrĩa ĩkĩragwo mũndũ ndekĩraga gĩtawa kĩihũire haha okorwo nĩ kana kanini ũsimiaga haha 0 to 2 ũgasmia o kanini ũkahaka kanini okorwo nĩ
3 years to and above hanini uguo ugekira tamiji uguo oko ni mundu mugima ikanenehera miji hanini nigetha riria wathambia ri dawa iyo ri ona riria wakamura ri traces cingitigwo hau magego-ini ni cigukorwo cikiruta wira to ni dawa ti thabuni koguo ni wega kunyita hau koguo riria riu twathi guthambia ri riria uratumira mukinye wa normal ri wagirirwo ukawiga 45 degrees nigetha haria mukinye ri ugacamania na gum. Yeah, that's number 1. Namba 2 wagirirwo riria urathambia ri ugathambia na motion iyo tumitaga circular motion. Nuona igego ria rihana rirathie rikahana ta rirathie rikaingira na uguo. Koguo riria waeka uguo ri ndukoragwo ugithambia miena yothe. No riria waeka uguo wathambia circular motion ndukoragwo ugikinyira handu hothe. Circular ni tutaga clockwise. Yes, clockwise. Ugathie ucorete tari gacako kuma igego rimwe nginya riria ringi. Na ndukathambie meri hamwe. Ndugathambio kana matatu wagirirwo ugathambia o igego uka make sure ni ahutia service ino ndagitari maria mena guku thutha nduhorere ndia kuruga mbere ya ndarama kuruga tugukinya mau gukuonia mothe uria wagirirwo ni guthambia tari uko ni magego maya ma mwisho ri andu matikinyaraga o hari uria wagirirwo kuiga brush oko ni gego riria mwisho ri wagirirwo utilt brush yaku uguo nigetha ukathambia na hau oya oko ni mwena riu ri advantage eno ri ni atiriria twamiaki uguo riu ni retwara tiwo kuhuthira endo kuhuthira nyocio ya riu ri ni twambie na o foundation iyo itu ri ni tukoragwo na ici tucietaga timer ho riu ino ri ega time kumigura haria ukoragwo ukikinyira magego ri ukamekira ruthingo-ini wamekira ruthingo-ini ri riu ni gugu time na riu ri ni twe time ni kwambia turambia riu ku brush twe time riu ni twambie ukwambia na magego maya mana guku thutha ugathie riu ucokete na mbere tondu kanua ri kena josi igire ya iguru na ya thi riu ni twathie ma mbere ungirora uria ndireka ni ukuona ndirahutia service ciothe ndikani ndironia kamera wega na tugire o igego ihinda riake o igego na ihinda riake tonona igego rina part igire rina mwena eno na mwena uyu wa right wa left riu ukameshua na haha kinini ri naho ni uraririkana tugire hari uria urahaingira ndurahaingira o tondu wahaingira uguo ri ni uguthukia kini kiona kinini giacoka na iguru igego ria twika exposed ukaigwa andu mena sensitivity haya na tondu tweho ri mukinyo wagio no gucenjia thutha wa ihinda rigana athi riu mukinyo uyu ri wagirirwo ni gucenjio thutha wa mieri 3 riu uria wa kawaida ri ukorwo na mikinyena mweri twikani uraigua horo uria wa kawaida ri ucio teagwo wothe no riu uyu ucenjagio gaka sorry uyu ucenjagio gaka ni mundu arutaga ka laptop gaka riu niko acenjagia aka replace na kangi haya ni twakinya riu maiguru riu ni twarikia ja turio iguru magego na ja riu tuthie iguru theinie riu haha theinie ugaikaro riu kanua gaku ke hando gukika ni mukinye tugo ugucenjia ngo riu ugiuke haha andu ingi ni mariganagirwo muno make sure haha he strokes uguo ugacoka riu mwena uyu agacoka riu haha hakuria tariu ungirora ri hari undu urona haha kuria ni hariku ni mahe ni ko tariu metaga ota maya makaburu makaburu hena grooves na ni ho irio ciehithaga riu uka make sure haha ri na ho ri ni wahahe hinya hanini ni wongerera kahinya no gaikaikara ho no gaikaikara ho nigetha hari giko kiria gikuhatite tugakiruta to irio turi urire tutinauma tugaturuta riu ni twarikia mwena wa iguru tuthie wathi kwirire atiriri andu aria mathambagia ndagika imwe ri anga ni magutwira uria mekaga ona ugagithambia uka make sure ni njiraga mundu take your time ni nyonaga tariu atumia tugika makeup tuikaraga gicicio-ini no wathi guthambia magego umaga to tengeretio ndagitari ohoro uyu ni tugukorwo tugigicoka naguo nigetha twambe tugiikirie
na ndirakuririkania ati no turathi na mbere na gukunengereria mbeca iria tukuharirie guku na mbeca ni ciringi 100 thiini wa ikereka ria keri na ni undu muhuthu muno makiria uguthi kuria gwi 402 haria thiini wa paybill yaku wekera 4029393 ugacoka ugekera account name ni Jaza ugatuma ciringi 100 na oho ugaikara mutambo-ini ugacoka ugekaiga thimu yaku na ndukagerie rimwe tugeria ria keri geria ria gatatu nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 100 bata uria wina guo ri wahota gukorwo ukihingia muno makiria wehotanira ciringi 100 na ngakumenyithia ati Greenland Housing Development Company ni maragwitira buroti cia kirima mbogo iria magoithitie thogora na buroti cia 50 by 100 ni kwambiriria 150 na 200 mwena wa Gikuma ri hakuhi na Kamakis ni kwambiriria ciringi 190 na 200 ma 20 Rimuru Mutarakwa ni ciringi 452 buroti ici ciothe ciri kundu kwina mai kwina thitima na kwina farajega muno makiria na Greenland ni mathiete na mbere makanyitanira na Equity magauthondekera mubango wa kurihaga kuma ciringi 8,000 o mweri na balance ukariha na mwaka umwe nginyagia miaka 3 koguo ni deal njega muno makiria Greenland maragwitira na nigetha warie nao umuthi ukuhura thimu kugerera 0742 819 000 0724 252 828 kana 0800720819 ugienda kumacerera wa afisi ciao ni mekuria mwena wa Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 kana Githurai gia 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building Korea Githurai gia 44 Greenland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Tugithiete na mbere na kunyitanira na ndagitari guku thiini wa studio citu agitwira uhoro wa utheru wa tunwa tutunegetha tutige gukorwo na kihera na tutige gukorwo twina self esteem iri tondu rio kiri na kihera gia kure self esteem ne yagithie na ni agitutaririo ndu ndanyita muno wa bata guthambia ni guthambia uria kwagiriire na tutanathie tutanaikiria ndagitari agituonia uhoro wa guthambia magego maitu na thaici twambe tuikiria akunde tu mai watuika mai ni mabata muno ni undu wa hydration na ni tugucoka tucokererie thutha wa kahinda gatari kuraihu akorwo agitutwarithia na mbere ndugacenjie mutambo ni tugucoka thutha wa kahinda gatari kuraihu. Orerorera Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thiini wa App Store na Google Play Store yaku ukihuthira kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamete. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ane kugita wecirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50% balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies, nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni.
ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta clinical medicine and surgery, nursing, pharmacy, community health, lab technology, health records, veterinary medicine and artificial insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Nĩ tũthomete mũndũ athondeketwo na ndoro nĩ tĩri rĩ. Rĩu haha twĩna ndoro cigana, ndoro ĩmwe, ndoro igĩrĩ, ndoro ithatũ, ndoro nyingĩ mũno haha. Ndoro nyingĩ mũno. Koguo hangĩkorwo he mũndũ ũrenda gwaka rĩ, tũnyitwo tũkio rĩ, nĩ arĩkia nyũmba. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya. Akuegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩtũri. Njũng'wa ya mũthee kĩhenjo gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Endaga o wa mbui we nĩ aregaga mwena wa mũkũngũ gũkũ mwena waku. Mũroreri wa Kameme TV nĩtũgĩthiĩte na mbere o wega, tũtanathiĩ gũkunda tũmaĩ tũgũkerageria na ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ magego maitũ na ũrĩa taguo no gũkorwo tũkĩmathambia, na ndagĩtarĩ nĩ atwarire tũkĩanjĩrĩria mathĩna maingĩ ma mĩrukĩ ĩrĩa yaumana na kanua nĩ tondũ wa hygiene kana ũrĩa tũthambagia magego maitũ, tondũ kaingĩ ũkĩũĩ we magego woyaga ũguo buraci ũhĩtũkĩirie tondũ nĩ ũragĩtigwo nginya nĩ ngari na nĩ ũcereirwo ũkaga gũthambia magego maku ũrĩa kwagĩrĩire, na nathiĩ gũikĩria ndagĩtarĩ nĩ agũtuonagia ũrĩa tũgũthambia, taguo nĩ gũthambia magego maitũ, na tũkwenda tũthiĩ na mbere na gũthambia magego. Nĩ agũkĩte na kanua ndame. Yes. Akaditigaga. Ugire angle ni ya 45 maharia mahari iguru. Ni ya 45 ikamit na gum nigetha haria thiini wa gum ri ukahota kuruta. Gum ni kio kini. Oh sorry. Gum ni kio kini ukahota kuruta giko kiria kingirite hau kini-ini thiini. Na ugire o igego ugathie o igego na ugathie circular motion ugathambia round uthiete. No ka make sure ni urahutia service ino ni wahutia hau hakuĩ na kĩni na ni wahutia ĩno. Na rĩu igego nĩ rĩrĩ othe ũrakoguo warĩkia mwena ũyũ ũkahutia ũyũ wa na thĩinĩ na ũkahutia ũyũ wa nanja. Haya, na ugire he magego makamburu tũgaikaikara tondũ mena tũrima hau thĩinĩ. Grooves ici ciĩ haha thĩinĩ nĩcio cigaga mairio. Rĩu ũgaikara hau no gekera kahinya hanini nigetha mathere biũ. Rĩu nĩ tũkũrĩkĩtie mwena wa igũrũ. Rĩu tũgũtwĩ wathĩ. Haya. Kaburashi karia gaito tugire ni fresh ugire thutha wa mieri 3 ugacenjia ungikia afford ino ya electric ni njega ni more effective na mundu akiuria hiku afford ni bia cigana tuhe ranges ni shira range kuma ngiri ĩmwe tu ngiri igĩrĩ ni gukire cia goro mundu no atwaririe smile changer no twin box no tugukuhe contact no uhote gutwariria tugukuderivera. Haya riu ugagithie mathe o uria twekire maiguru ka make sure ni wathambia o igego kwa igego. Magego maria matiriwe kujirite nduri na meri ko mako riu turagitara thate mako ndena maria okiri namo kuria ndona meri nene mekiragwo tari hihi mundu umite igego tani na ndina kieha muno tondu ndirenda gukara ikarom mundu magego mauma nderire andu haha ati ungikorwo uraruta magego uria gutagiriire ri
kini gĩaku nĩ kĩingĩranaga na ni kuikara no kahana ta wakũra gũkĩra mĩaka yaku na ndona wathambia na nja wacoka waingĩra na thĩinĩ mwena wa na thĩinĩ ndacoka rĩu ndathiĩ na haha ũguo nĩ nyenda mũndũ aririkane tondũ ndingĩ nĩ mariganagĩrwo haha ũgakora nĩ hairũ kana hena tũnyamũ twa brown to stains ũkamathambia ũgacoka rĩu haha tugire nĩ hariku ona ũngĩrora kamera-inĩ nĩ ũkuona mwĩroreri rĩu haha ũkamĩcua nĩ wahathambia wega coka twarĩkia hau tũgacoka tũgathiĩ rũrĩmĩ tũgathambia rũrĩmĩ wega gwetha karĩa kena rũrĩmĩ nĩgetha tũkĩgathambie wega mũndũ agakĩona ũgacoka rĩu warĩkia rũrĩmĩ rwaku rĩ ũgathi kĩni-inĩ gĩkĩ igũrũ nĩ ũrĩ wathambia gĩaku ũrĩa woria na nĩ tũkwaria cia mĩkinyĩ tondũ mĩkinyĩ ĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩũmũ no wĩtigĩre kĩni wahota gũkumutha na hinya kĩanjie kura ndwagĩrĩirwo kũhũthĩra mũkinyĩ very soft na ndwagĩrĩirwo kũhũthĩra mũkinyĩ very hard wagĩrĩirwo kũhũthĩra ũcio wĩ hau gatagatĩ no ũgĩthambia kĩni rĩ ndũgekĩre hinya ndũragũthambio no gĩthambio na mbamba na baba no ithambie bora gĩthambio tũragĩthambia kahora softly kahora kahora nĩgetha gĩthere rĩu warĩkia hau ũgakĩoya tũmaĩ twaku tũnini ũkarinse wega kahora na ti maingĩ nĩgetha ũngĩgĩtigwo na tũtraces tũnini rĩ nĩ ndawa tugire ndawa ya magego ĩtigare kanua na ugire nĩ rũcinĩ mũndũ arĩkia kũrĩa na hwaĩ-inĩ mũkinyo ũgacenjio na rĩu nĩwakĩona nĩ twĩtaimire taima itũ nĩ yakorwo na koguo ona ũgĩtha tuge ndĩ mũciari na ndĩna mwana ndĩrathambia process no ĩyo kamũiga gatagatĩ wa magũrũ kanyita nĩguo wendaga ũgakumutha na ngakĩona nĩ tũthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na twina ciũria iria koretwo gĩtũma gũkũ kũrĩa gwa 21182 na nĩgũkorwo gĩgũthomera nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩtũcokeria na hena mũndũ ũretwo Charity akoria Charity aroria atĩrĩrĩ egũtũmĩte ndũmĩrĩri kwĩra 21182 na nĩguo twakwĩra akoria mũrĩega niĩ magego makwa mena thithi mũno na ndarĩa kĩndũ ngaigua heho no mena ngamu ĩtaumaga ĩtindĩkĩte kĩni ũcio nĩ Carlos Kamau hihi ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria no tũtarĩrie hihi ndagĩtarĩ araiga magego make rĩ mena thithi mũno na kĩni nĩ gĩtindĩke rĩu thithi ũcio no ũkorwo ũrarehwo nĩ maũndũ merĩ mũrimũ wa kĩni kana mũrimũ wa magego nĩ kũrĩ mũrimũ wa kĩni na mũrimũ wa magego rĩu mũrimũ wa magego tio decay tooth cavity rĩu angĩkorwo ena decay no nanyua kĩndũ nĩ wakũigua heho na no ũkorwo nĩ mũrimũ wa kĩni rĩu ndingĩmenya nĩkĩ kĩratũma exactly no angĩkorwo nĩ mũrimũ wa kĩni rĩ nĩ agũka na athambio na thĩna ũcio nĩ ũgũthiĩ tũgũcoka tũmũhe ndawa ya gũtũma sensitivity ĩyo ĩthire no angĩkorwo nĩ mũrimũ wa igego rĩu nĩ rĩũkaga rĩgathambio rĩkaihũrio na thĩna ũcio ũgathira kũihũrio nĩ kũrĩa tuga feeling he mũndũ ũria hena kĩũria kĩngĩ tũgũkorwo tũgĩkũria Esther akoria atĩrĩrĩ gĩthogori wa Londiani niĩ ndĩna irima igego-inĩ na ona ndani haigira kanyamũ ngathogothana nĩ ruo wega nĩguo rĩbirwo kana nĩ kũruta wega nĩ gũbirwo kana nĩ kũruta hau nĩ twarega tondũ rĩrĩa waruta na igego wetiga nakĩ nĩkĩ gĩkũrĩa koguo rĩagĩrĩirwo rĩkaihũrio thĩna ũcio ũgathira na rĩu rĩ nĩ he magego makinyaga he gĩthimi ũtangĩbirwo he handũ rĩu rĩkinyaga nĩ rĩthiru biũ na rĩu rĩ nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha tũtigakinye hau ya kũmunywo mothe tũrenda harĩa rĩambia kũrĩka rĩ ũka ona tugire tiga gũka tondũ rĩna thĩna na rĩu hau nĩho tũhĩtagia tondũ tũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ wa magego rĩrĩa thĩna woka rĩrĩa waturwo rĩrĩa ũtanakoma nĩguo ũroka ũka ũtanaturwo ũka tũmathambie to prevent mathĩna mau thutha wa mĩeri 6 wĩkĩrĩre ũgoka ũgathambio ũkarorwo mathĩna na magego nĩ waumanu nĩ pie tũkwenda tondũ wona wa magego wona haya hena mũndũ my 3-year-old teeth turned blackish while hena mũndũ ũngĩ okay Charity raiga atĩrĩrĩ when she was 1 year I took her to wash the teeth they removed the stain but now the black stains are back what causes this and how can I stop araiga
magego ni maraira Eyo no hygiene tu. Yes, sports icio ri cikoragwo cigĩũka tondu bacteria iria ciĩ kanua ri na kiria mwana araria kana mundu mugima ri ni active na ni cira cause spot iyo. Riu agĩrĩirwo angĩkorwo athiĩte rĩngĩ 1 year ago ni athie maita maingaingĩ mathambio nake ri mũciĩ ri aka make sure ni aramathambia mo nigetha stain iyo itige gucoka. Haya, na tugagĩthiĩ na mbere na nĩ tumete na mbere ciũria ciaku nyingĩ mũno makĩria. He mũndũ nikipanua mdomo inakataa kurudi na kaa kama 5 minutes. Shida ni mdomo ama nini? Aroria kanua gake akahingũra agĩcoka kũhinga gakadire thĩna hihi nĩkĩ? Thĩna ũcio na ira ndĩrarĩ na mũndũ kũrĩa athiaga kanitha arakoretwo na thĩna ũcio. Ni kanua ni njũ haha ni irokaga. Riu yaroku ri wahingũra ri ikarega gucoka. Koguo mundu ucio agĩrĩirwo oke tumucokanie na no tumuonie uria hihi wika ri angĩcokia. Ni gwĩkorwo gĩkinyitanĩra na ndagĩtarĩ. Hana kĩũria kĩngĩ kuma 2118 tukoria, hi daktari, when I chew sugarcane my mouth gets swollen with blisters which then press the blood comes out somewhere. Buda tanuka kĩgwa ni ukugĩte kĩgwa nĩ kiega agakorwo kini giake ni kiraruta thakame angikorwo agika atia kini kiu kiraruta thakame tondu ni kirwaru. Riria gĩkinyĩrĩra hau kũruta thakame riu na kwanza gĩthiĩte mũno. Riu agĩrĩirwo oke kwĩ ndagĩtarĩ athambio na heo dawa ya kũnina infection iyo. Riu rĩrĩaga kĩgwa gĩaku wega biũ tondu kĩgwa nĩ kĩega mũno kĩrĩa. Right, tũgĩthiĩte na mbere o wega. Ngona hena kĩũria kĩngĩ. Ta njũrĩrie ndagĩtarĩ atĩrĩ, kahĩ gakwa ka mĩaka 6 gatanire red kĩromo gĩa thĩna nĩkĩ? No ikorwo riria infection wina infection ri undu wa mbere yambaga igatuma kini gitane red na ringi gikaimba na kingi gikanja kuruta mahira. Koguo riu kuu gutane red ri kuronania infection. Ni wega murehe tumurore nigetha tuone uria tugwika. Haya, tukiona ndagĩtarĩ tugĩthiĩ na mbere. Niko na receding gum, nitafanya nini? Receding gum ni rĩkũ ndagĩtarĩ? Receding gum ri ni uria nyonirie atiriri ta ringi ugithambia ri guthambagio riu gum iyo ikarecede kahana kereo. Riu uria kwagĩrĩirwo ri onayo ri ni treatment twikaga ni kuri twathambia ri gamu iria yacoka healthy ri ni cokaga thi. No kuri kuria tungikinya ngina tugutume wikwo grafting agiko ni thiete muno tondu riu agiko ni ambatite muno ri ni ura expose root yaku ri sensitivity ni guko nyingi muno. Haya, na rĩrĩa mũcogana wa Ngai wang'etherwo atĩ mwana wakwa ndakinyĩtie nĩ hĩndĩ arakinya mĩaka 3 na nĩ aimire magego ma black na hihi ni makamera mangi mega na ni ati ingika kunina uiro ucio wi thiini wa magego. No ta kiria tugucoketie guthambio ni akamurehe hari riu kamacini karia tukumuthaga nako na ningi ri ni mwenyewe magithambia ri agathambia uguo twaruta uria kwagĩrĩire agacoka akamurehe agĩkorwo nĩ cirecokia ri reke ma make sure thutha wa mĩeri 6 magoka tugathambia. No ugire ndagĩtarĩ ona mwana aruta igego rimwe kana merĩ magathambio na baba? Nĩ mathambio na baba na karũrĩmĩ na kĩni. Iromo tukĩrĩkĩrĩria iromo nĩ ikumuthagwo na no warĩkia tondu kiugire nĩ general cleaning no tukumuthe tuge iromo nĩ gũtũkagwo na ciana buraci nĩ cikuhetũka no wega advantage nĩ iromo no gĩthambio thĩ nĩ ũthambia na nja. No nĩma ĩyo general cleaning twĩkaga tondu ona harĩ ũndũ ũngĩ ndiganĩirwo nĩ tũcoka tũkaingĩra na gaka getagwo floss. Remember nĩ kaingĩraga harĩa gatagatĩ wa magego harĩa ũtarahota kũingĩra. Koguo nawe mũciĩ no ũgatũmĩre no woka thibitarĩ ri no tũgũgũthambia kũu gatagatĩ nigetha tukaruta gĩko kĩu tũgaika general. We ndagĩtarĩ ũrĩa twĩkĩte nĩ watuteithia na njĩra nene mũno na hihi tukĩrĩkĩrĩria ri no warĩrie mwĩroreri ũmwĩre ũkiugo hihi tukĩrĩkĩ ndirakuwa cia gũcoka ingĩ njigua tarĩ mũndũ ũratũtũma ciugo ciaku ũngĩenda kũhimiza na oho ũngĩkenda mũndũ angĩenda gũkuona tondu no akĩona andũ nĩ aingĩ mũno makĩria angĩenda kuona aranĩrie nawe angĩkuona kuna higina kana no akũhũrĩre thimũ. Cameraman, thank you mũno ona nĩ kanya gaka ni passion na nĩ ngoragwo
ngoragwo ngenete muno riria ndihaga guthomithia tondu ni njui ni uguteithika na weka maundu macio twaria na twauga ni ugukorwo wina a very healthy smile na tugaga thiini wa campaign itu ino tureka healthy smile campaign that turenda to attain healthy, beautiful na long lasting smiles. Na tukoragwo na clinic kuria Kahawa Wendani etagwo Baraka Smiles Dental Clinic haria Maguna supermarket hau iguru opposite Kahawa Barracks. No ngienda gutunyita namba citu cia thimu no uhure na no twandikire message ni tuguguteithia ni 0726405187 yokere ona ihenya 0726405187 no gigithie social media platforms Baraka Smiles ni ugutokora kou ona Smile Changers Foundation no uturie ciuria ciothe ungienda mikinye wende toothbrushing timer na dawa cia ciana no utwaririe na nitugukorwo tugiguteithia. Muroreri wa Kameme TV tugithita ndagite wa mbere wega ndagitari ni ngatho muno makiria ni undu wa kunyitanira na ithwe na njuge ni watuteithia muno makiria na passion iyo ni njega muno kinyere o hau. Thank you. Na tugithite na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV riu tukirorete kuinekiriria na no akigwa uhoro wa utheri wa kanua gaitu na ikono kiuma na notebook na karamu no akiona riu ni maundu magwo ni gukorwo gigicenjia wone ndagitari waigwa kaundu ndugaikare hau na oho agikaikara ugithambia magego na githambio ria kwagiriire nigetha ugagikara wi mundu mukenu. Na tugithiete na mbere o wega na kumenyithia cia Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies na ni thukuru wa kiri uria wikora mwena wa Murang'a town na me kundu kwega kuhoreri gwa guthomera na mena library cia kiri na hostel ciekuo. Ihinda riri Edinburgh College mena intake ira irathi na mbere kothi ni ciao cia diploma na cia certificate na kothi ni cio ici: clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, kananio cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingi nyingi. Diploma in health sciences urafatara gukorwo na grade ya C plain nigetha tuike wa gwika kothi iyo. Kothi cingi urafatara gukorwo na grade ya C minus. Certificate ni D plain na cio artisan courses ni D gucoka na thi na feed ni huthu muno makiria na no urihe o kahora. Intake ici ni irathie na mbere macerere kure mwena wa Murang'a town na mangethanire na Murang'a University kana mahorere thimu kugerera 0711607607 0711607607 kana ukimacerere kure mwena wa Murang'a town kungethanira na Murang'a University. Edinburgh College breaking barriers na macerere kure mwena wa Murang'a town na nitugithiete na mbere wega gona kihumo ni akiharire gukorwo agitumenyithia maria makikoretwo makihapene na tha ici ndagitari ni agitutwarithia na mbere o wega na ndenda gutigana no ukorwo na rugambi rwa thimu yaku na tuturagio ni tha cia Ngai ona